Laikipia nĩ imwe ya kaunti 31 iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ ng'aragu makĩria mwena wa rũgongo rwa kaunti ĩyo, na nĩkĩo wabici ya First Lady Rachel Ruto ĩheanĩte irio cia mũigana wa ciringi mirioni 1.5 kũrĩ aikari a Segera arĩa matoretio. So far so good. We thank God for this far that we are getting this much support. Today we are here in Segera and we have seen quite a number of needy cases. And by God's grace, everybody who turned up has at least gone home with a package of food that will last them for a few days. Nĩ ũteithio wa mũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari arĩa maugĩte mĩtũrĩre yao ĩthiĩte na mbere kũritũha nĩ ũndũ wa ng'aragu kũrĩa rĩmwe mũthenya ũrathira matonete kĩndũ gĩa kũrĩa. Ngazi ametupeleka sana baga hata hakuna mwaka tumeona kama hii. Hii kiangazi imetuadhiri sana kwa sababu hali ya maisha imekuwa ngumu sana. Kwa saizi hata naona aliyenye niko sita nashindwa nikijifungua nitapea nini mtoto. Na kwa mwena wa Mwingi kaunti-inĩ ya Machakos, famĩrĩ makĩria ma 1,000 nĩ igunĩkĩte na ũteithio wa irio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa onjoria na andũ a wendi mwega arĩa mahothanĩtie irio makĩhũthĩra nenda itiganĩte cia ũkinyanĩria. These are just part of the people who are affected, and I take this opportunity to appreciate their efforts. It will go a long way with assisting those who are affected. Shukrani sana kwa siku ya leo kupata chakula, kwa maana tuko na shida nyingi ya chakula, tunalala njaa bila kukula. Mimi nimetoka Kethani, sub location Kethani. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu leo watoto wetu watasaidika, watakula washibe. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, Akenya nĩ morĩtio mateithanie na njĩra ya kũheana kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo kũrĩ famĩlĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu handũ ha kwĩrĩgĩrĩra ũteithio wa kuma kũrĩ thirikari tu. The main issue that we need to tell our friends and our fellow Kenyans is that if God has blessed you with an extra coin, kindly, wherever you are, mobilize your friends, mobilize anybody who is capable and give what you can. The issue was not even a lot of money, it was about who is ready to give. And they say, kutoa ni moyo, sio utajiri. Kũringana na riboti cia rũhonge rwa Red Cross, gũkinyĩria rĩu Akenya makĩria ma mirioni 5.1 a kuma kaunti makĩria ma 30 nĩo mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ wa ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. There is also a solution.